Nĩ arutwo a grade ya 7, 8 na 9 marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthura atongoria ao arĩa mekũmatongoria ikĩro itiganĩte kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Joan Nyambura na ũrĩa ũhotanĩte gĩturwa gĩa president akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgatongorio nĩ president mũtumia mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo. So many people always choose male presidents, and I'm thankful to all of those people. And in future, I wish I could be a female president in a country. Munini wake Owen Muitiriri agikũngũĩra ũhotani ũyũ. And I want to thank everybody for voting for me. And I am sure as the deputy president of this school, I'm going to cooperate with my deputy and the administration to make this school a better living place. Thank you. Arimũ thukuru-ini ũyũ makiuga wona tabarĩra ta ici ingĩtabanio mathukuru-inĩ mothe ma mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũngĩcenjia meciria ma Kenya hĩndĩ ya ithurano nene. They have learned how elections are conducted. They've learned the functions of the IEBC. They've learned that when you vie for a position, there is winning and there's also losing. When you win, you join your counterparts in ensuring that you better their lives. When you lose, you hold the hand of the person who has defeated you and to continue with the great work that you wanted to do to the rest of the students. Arutwo aya oro hamwe na angĩ arĩa marathurirwo megũtongoria aruna ao kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kũrĩa gĩthurano gĩkĩ gĩgatabanio mwaka ũkĩte. The learners were very much vibrant. They wanted this. They wanted to vote. They wanted to elect their leaders. They were very interested, and they wanted to make sure that they have the best. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.